Tire hĩndĩ manauma mũingĩ motungata marĩa ũrabatara makimenyaga ĩndĩ wagi wa indo cia kũmahotithia kũruta wĩra wao nĩ ũndũ ũtũmĩte magakorwo makĩhũndũra aikari na mĩciĩ matatungatĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Sometimes we are telling the citizen to go back because there is no paper to print a receipt. Na hiyo pesa tunaitaka hapa, si ndio? You are inheriting a workforce that has been almost dehumanized with the words of labels like casuals. They lack dignity with those kind of words. You are inheriting a people taking care of patients in Thika level 5 and have not been paid for the last 6 months. Gavana wa Matagianĩrĩire nĩ nginyagia macenjie ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Kĩambĩrĩria kĩnene akiuga nĩ kwamba gwethana na aruti a wĩra arĩa mandĩkirwo na njĩra cia ngungo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno ĩhũthĩre makĩria ma ciringi milioni 600 o mweri ta mĩcara. Pia sisi itakuwa inabidi tunaona productivity ya kwamba sisi tumeconnect hiyo payslip yako inakuwa printed automatically. Paka wakati ulikuwa uko na wakati haupo. Usikuje kulalamika jameni. We must have a head count of our people. It does not necessarily have to be ati watu wakuje queuing, but we'll do a registration of our people. That is how we are going to do the head count. Nĩ ũrĩtie aruti wĩra aya matigetigĩre kuona gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkũbutwo rĩrĩa nĩrĩire bara ya ungumania nĩguo kũgitĩra mbeca cia mũingĩ. Usipoheshimu, ukishika hiyo shilingi moja hivi uweke kwa mfuko, jameni wewe weka na uombe sana tusikutane mahali na nisikujue. Kwa vile mimi nikikujua hata kama wewe ni rafiki wangu wa miaka 10 ama tulionana wapi ama tunajuana namna gani ama wewe ni nani, it doesn't matter. Hakuna mtu mwingine atakukimbiza kwenye hii county mpaka ndani ya koti isipokuwa Kimani Wamatangi. Mimi mwenyewe binafsi na sitaogopa. Kũrĩ aikari a Kiambu, Wamatangi arĩ hamwe na mũnini wake nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria maũndũ marĩa mothe merĩire mũingĩ na makĩria gũtigĩrĩra nĩ magĩrithia motungata wabici-inĩ ciothe cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kathosha mwanya Wambui wa Macharia gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ wa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũrĩ na gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩoĩkaine ta Castle Forest Lodge kĩrĩa gĩakĩirwo mũthamaki wa Ngeretha mũtigairĩ King George wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1910 mĩaka 112 thutha ũcio mwako wa nyũmba ĩno no ũrũgamĩte gũgĩtuĩka nĩ kũmwe gwa kũrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ ageneire icera-inĩ rĩake gũkũ bũrũri-inĩ arĩ mwarĩ wa mũthamaki. Gatagati ka ũruru wa mwanya ũrĩa ũrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩa Kirinyaga gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Castle Forest Road nĩ nyũmba ĩno ya mwanya. Kĩrĩa kĩa mwanya mũno kĩratũnga maitho ma mũndũ nyũmba-inĩ ĩno nĩ mwakire wayo ũrĩa ũrũgamĩte o ũrĩa wahandirwo mĩaka 112 thutha ũcio. Tofauti ĩrĩa nene tuonaga ya nyũmba ĩno nĩ mwakire wa mahiga arĩa makĩte, tondũ mahiga marĩa makĩte nyũmba ĩno matiakĩte ta mahiga marĩa mangĩ, na nginya mũgitĩre yagitĩtwo na mbaũ, ĩtiagitĩtwo na mabati kana indo ingĩ iria igitaga matukũ-inĩ maya, na tũrũbaũ tũrĩa tũgitĩte nĩ tũtwĩtagwo singles, nĩ tũtwarĩ tũmĩgitĩte. Nyũmba yenyewe nginya floor ya ti ya mahiga no ya mbaũ. Gũtuĩkaga arĩa makire mwaka ũyũ marĩ na meciria ma mũthamaki wa hĩndĩ ĩyo wa Ngeretha George wa gatandatũ nĩ gũkorwo nĩ endete kũguĩma na ũguo kwarĩ kũndũ kwega gwa gũka kũhurũka thutha wa ũhiki wake. Igĩtuĩka nĩ handũ hega ihinda rĩrĩa mũthamaki wa Ngeretha arĩũka gũcera ewe King George angĩũka kuo arĩkia gwĩka ũhiki na mũtumia wake, na nĩ macokire magĩũka gũcera gũkũ na o ta hũrĩa macera matũra-inĩ marĩa mangĩ ma bũrũri. Thutha woguo nĩ acokire magĩcoka ya kwao. Acera gũkũ bũrũri-inĩ Elizabeth mwarĩ wa mũthamaki George gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa acerire na nyũmba ĩno ya toro nĩkuo akomire. Macoka kwao mage mwana wao niwe Queen Elizabeth. Nĩ gũtuĩkĩkaga nĩ acokete agoka gũcera mwaka-inĩ wa 45 na niho
thutha wa kuigua ithe ni akua treetops Nyeri nirio acokire agicoka kwao nigetha akinyitirire giti gia ithe gia uthamaki. Rugano rwa Queen muno rutioikaine muno. Ona gutuika kuri na maundu manini meketwo mwako-ini wa nyumba ino niguo kumihe uthio wa mahinda maya, gicunje kinene kiayo kimenyereirwo o uria yakirwo niguo kuiga rugano rwayo. Ngelibotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩ na mwĩhoko atĩ thirikari njerũ nĩ gũteithĩrĩria kũhoroheria Kenya thogora wa mũtũrĩre. Amemba a ngwatanĩro ĩno nĩ morĩtie thirikari njerũ ĩtigĩrĩre atĩ ciĩranĩro ciothe iria cirahutia atumia nĩ ciakinyanĩrio na njĩra iria ciatemanirio hĩndĩ ya kũmatha kura. Victor Kinuthia nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Atumia atongoria ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Murang'a no mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ akahĩmbĩria ũtongoria wa atumia na gĩkĩro kĩnene. Makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Oruse Nyambura, atongoria aya morĩtie Ruto akinyanĩrie kĩĩranĩro gĩake kũrĩ atumia gĩa kũmathukĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mawĩra thirikari-inĩ. Cotainĩ ĩyo nĩ erĩire atumia atĩ nĩ ekũmahe nuthu ya itĩ iria ciheanagwo cia ministers, na nuthu 50% ya nuthu ĩyo nĩ atumia ta 10 kana 11. Koguo kuma kũrĩ president witũ Honorable Dr. William Samoei Ruto nĩ tũretĩkia na tũkehoka na tũgeterera na njĩra nene mũno atumia acio 10 kũguũrĩria atumia acio 10 cabinet-inĩ yake. Na nĩ tuonete atĩ nomination list ndĩrĩ ĩrakiuma, no nĩ tũrehoka thĩinĩ wa nomination list ĩyo wĩigananu na waragania nĩ mũkinyanĩru. Nĩ kwagĩrĩire na gũkorwo na positions ya PWDs, those are the disabled people, tũgĩe na representative, nĩ kũrĩ wana youth, nĩ kũrĩ marginalized, nĩ kũrĩ atumia ona athuri. Mwena-inĩ wake mwandĩki wao nake arahinyĩrĩria thirikari cia kaunti kũhĩmbĩria watho wa wĩiganania gwakinya nĩ ũheani wa mawĩra, gũkũ makĩũrio na arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA matikanariganĩre. So nĩ tũrehoka na nĩ tũretĩkia atĩ waragania nĩ gũkorwo ũrĩ kuo kuma harĩ igũrũ ono nginya thĩ gũkũ gwitũ county. Nĩ tũrakĩhoya andũ arĩa megũgĩũka nominated rĩ, tũkũruta wĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa county level na nĩ tũkũhota kũrũgamĩrĩra aikari aitũ a gũkũ macinani gwitũ na nĩgetha mafeel the national cake. Na nĩ tũrakongratulate His Excellency Dr. Irungu Kang'ata nĩ ũndũ wa gũthurwo as the governor, na nĩ tũramũkũngũiya na atumia nĩ tũkũrutithania nake wĩra, no tũrenda tũmwĩhoe na gĩtĩo kĩnene. Ta atumia nĩ tũrenda na ithuĩ thĩinĩ wa cabinet yake ĩkorwo tũrũgamĩrĩirwo ta atumia a maendeleo na atumia othe a Murang'a. Atumia aya oho maugĩte nĩ metereire kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara cia ciringi birioni 50 gĩkorwo gĩkĩigwo keheri-inĩ, kuona nĩ gĩgũteithia gũkĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ. Koguo tũragĩeterera atĩ ehĩtithio mũthenya wa kerĩ thikũ 100 rĩtathirĩte nĩ tũkuona Hustler Fund yarehwo, na yoka nĩ athire na mbere na akĩrĩra atumia a Kenya atĩ 50% of the Hustler Fund mbeca gĩthimi kĩa 50 asilimia nĩ gĩkaheo atumia a Kenya na nĩgetha meteithie kĩbiacara. Koguo no gũkĩmwendithĩria ũtongoria mwega na kũmũririkania atĩ atumia a Kenya nĩ tũkenete mũno, nĩ twamũnyitire mbaru na rĩu nĩ twetereire kuona maumĩrĩra ma ciĩranĩro icio erĩire atumia. Maya mokĩte o rĩrĩ President Muthure William Ruto atanyĩtwo gũkehĩtithio mũthĩ wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Katho cia mwanya Victor Kinuthia gũcokia ikinya rĩmwe thutha kũrĩa mĩhang'o ya gũtiriha meharĩria ma kwĩhĩtithia President wa gatano William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ ĩrarĩkĩrĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Maabitha a mbirarũ marĩ makinya-inĩ ma mũthia magĩka ũrĩa magatabania igongona rĩu rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũgekinyo nĩ ageni 60,000 na ma-president makĩria ma 10. Wanjiko wa Kimani arĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Wanjiko ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete, hihi meharĩria makinyĩte ha?
Wanjiko ungikorwo ni uratwamukira na njira yegwete mehariria makinyete ha. Wanjiko wa Kimani ungikorwo ni uratwamukira na njira yegwete hihi mehariria makinyete ha. Tukorwo tugiethana na Wanjiko wa Kimani ndagika itari kunene no ningi twambe tuhumuke o hanini tu ni turacoka thutha wa kahinda gatari kunene tuthi na mbere na mohoro.